TV. Kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Thaburi ya 62 muhari ni wa 11 iroiga atiriri, Ngai ni aririe uhoro uyu rimwe ona ni keri ni ndana uigua ati hinya no wa Ngai witu. Na nikio ithuĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Jathainĩ turamwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo marĩ mweri 3 mweri wena mwaka ũyũ wa 2026. Mahoya mau makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ magĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri. Tugakorwo tũkĩrathimirwo wĩra wa moko maitũ na kanitha witũ wĩ Marũrũi Komogo Jathainĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest anaitwa Morata Wangai TV, Kuga na Moika. So if you are not watching this TV, don't miss out, because they have each and everything. Na kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Morata Wangai TV, because here ni Kuga na Moika. Are we together? Wĩ mwega mwĩroreri wa Morata Wangai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathainĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Jathainĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Jathainĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Morata Wangai TV.
kia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene ũhotani wa mbara ciothe, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ we Ngai kĩgongona kĩa ma ũtarutaga wĩra na ungumania, ũrutaga wĩra na mana kĩhoto. Ndũhana ta ithuĩ tungumanagia andũ arĩa angĩ, ndũhana ta ithuĩ tũhinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ meciria. We wĩ Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩgetha nginyanĩrie ithimi mwathani cia gũgwĩta Ngai wakwa. Nĩ mehia na mawaganu makwa mangĩgiria nguhĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ meciria mathũku, nĩ ngoro gũthugunda maũndũ moru, ona nĩmĩ kwaria maũndũ mategũkũgocithia. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũtĩithĩtie Ngai, no ndakũhoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Njiguĩrĩra tha we mũrĩithi ũrĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ andũ aya othe nĩ wĩra wa moko maku. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gitũ tha, tondũ nĩho tũtũnganaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na mathaa marĩa watwĩhokera gũtũngana tũgakwambararia na tũgagũtũgĩria. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tuonete na maitho, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩcirĩtie na maũndũ marĩa tũthugundĩte, no tũrekere. Ndahoya rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩkorwo rĩrĩ itheru na rĩrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ witũ. Reke rĩtwa rĩrĩ rĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya ngai ng'eni, ngai cia ũiru ndigũciambararia, ngai cia rũthũũro ndigũciambararia, ngai cia ũragani ndigũciambararia. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ we ũtacenjagia, nĩ thengiũ we ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we Jesũ kĩgongona gĩtheru, we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndagũtĩĩa mũno Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe, ndahoya kũrĩithio nĩwe, he gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa mawĩra-inĩ waku, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega. We nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa, nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ,
na niwe rutaga wira thiini wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, niwe rutaga wira Mwathani. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno. He ngoro ya kwĩnyihia mũno, ngwĩnyihĩrie Ngai tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ tondũ wa tha ciaku, reke ngwĩnyihĩrie mũno. We ũiguanagĩra tha, njiguĩrĩra tha, na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, na ũiguĩrĩre wĩra waku tha. We hotanaga hotana, we mũrũi wa mbara, mwene thayũ mwene hinya, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Maroho mothe ma diviners, maroho mothe ma kũgarũra kĩgongona gĩaku na ma kũgarũra wĩra waku, ndĩtigithũkanĩtie namo. Tondũ wĩtagwo Ngai, reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa wagĩrĩire. Reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa wagĩrĩire. Reke kiugo gĩaku gĩthomithie andũ aku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa mũtũrĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. He thayũ na ũhe ũũgĩ mũingĩ, na ũhe gĩkeno kĩingĩ ngĩruta wĩra ũyũ tondũ nĩwe ũheanĩte. Korwo nĩ mũndũ ũheanĩte wĩra ũyũ, ningĩ awĩtirio tene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe ũheanĩte wĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wandĩkanaga, ti mũndũ wa thĩ wandĩkanaga, ti andũ arĩa marĩ hinya mandĩkanaga, ona ti andũ arĩa marĩ ũhoti maheanaga ũtungata waku. Nĩwe ũheanaga we Ngai wa igũrũ, niwe ũrekagĩrĩria we mũrĩithi mwega. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. We ũiyũrĩte thayũ, we ũiyũrĩte ũhotani, we ũiyũrĩte gĩkeno. Korwo nĩ mĩciĩ heanaga ũtungata, kwaya gũkorwo ndingĩrĩ haha, no tondũ nĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ ndũĩ ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama, tondũ nĩ wakinyithirie magũrũ maku mũhuro wa riũa, ũkĩmenya ruo ruo ũtungata, ũkĩmenya rũthũũro ruo ũtungata, no ũkĩmenya rũmena, ũkĩmenya kĩrĩa kĩendagwo thĩinĩ wa ũtungata, no ũteithio tu wa anointing na kũhonio. No we wĩ Ngai, tondũ na wahonia kĩrĩndĩ ndĩwecokirie. We wĩ Ngai, tondũ na wamahunjĩria na wamaohora ndwacokirie, tondũ we wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ twĩcokagia, ithuĩ nĩ tũtaranagia, no nĩ ndagũthaitha ũtũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere Ngai. Nĩwekire wega nĩ gũkinyithia magũrũ maku mũhuro wa riũa, nĩgetha ũmenye mĩigua ĩrĩa andũ aku mambagĩrwo, nĩgetha ũmenye marima marĩa andũ aku mambagĩrwo. Ti itherũ nĩwekire wega. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩũĩ ruo rwa gũithinĩkanio, nĩũĩ ruo rwa kũnyararwo, nĩũĩ ruo rwa igenyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩũĩ ruo rwa macira, nĩũĩ ruo rwa gũikarĩrwo thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndakena nĩ tondũ wanaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wanonania maũndũ marĩa marabangĩrwo nduma-inĩ, ũkaguũria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wanarũa mbara kũndũ tũtarĩ, ũguo ũhotanagwo na tũtoĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ gĩkeno, nĩ ndakwambararia. Nĩ ũrũĩrĩire atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ no ũndũĩrĩire no kahotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana thayũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana gĩkeno, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku Jesũ rĩrwambarara.
gutire ngai ungetawe na gutire hinya ungeta waku twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ ngai mahoinĩ ma rũcinĩ twerirĩria roho waku mũtheru twerirĩria kwaria kiugo gĩaku tũtongorie ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mahoya ma rũcinĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũtheru mwene thayũ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũhoti wa maũndũ mothe we ngai kĩgongona kĩa ma ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ roho wa ũmenyo na nĩgetha tũkũũrwo reke itũ ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩkorwo arĩ ca we wĩ ngai nĩ thengio nĩ thengio ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio ngai nĩ gũtwehereria roho wa ũiru nĩ thengio ngai nĩ gũtwehereria roho wa kũnyararwo nĩ thengio ngai nĩ gũtũthengeria kĩgongona kĩa ũiru nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha ũiru ũtũmaga mũndũ orage mũrũ wa nyina ũiru ũtũmaga mũthuri orage mũtumia mũtumia orage mũthuri nĩ thengio nĩ gũtũtaũrĩra ũrĩa kĩgongona kĩa ũiru gĩtariĩ ũiru ũtũmaga mũthuri onohe rũciaro rwake na mũtumia akonoha rũciaro rwake ti itherũ we wĩ ngai tũiguĩrĩre tha no tũtigithũkanie na roho wa ũiru no tũtigithũkanie na roho wa rũthũũro na roho wa rũmena tũtigithũkanie naguo mwene thayũ roho wa gũtĩĩra andũ maũthĩ Jesu nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania naguo nĩ thengio ti ũtharia wiki ona ti ũici ona ti kũũragana kũmena tu mũndũ na maitho ona igenyo na muku Jehova ici itikũgocithagia na itigũteithagia we wĩ ngai mwega na wĩ ngai mũtheru nĩ thengio nĩ ruo rũrĩa waiguire mũtharaba-inĩ nĩ thengio nĩ thũmbĩ ĩrĩa wekĩrirwo ya mĩigua nĩ mĩnoga ya wĩra nĩ mĩnoga ya ũrutani ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua arĩ mĩnoga ya kũrĩkĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndanengera na ciana citũ moko-inĩ maku mwathani Jehova mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ nĩtwamĩbangũra mĩbango yothe ĩrabangwo ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iguatha mũrĩithi ũrĩ hinya iguatha ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iguatha mũrĩithi ũrĩ tha tũrũwĩrĩre we mũrĩithi mwene thayũ nĩ thengio ngai iguatha igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Jehova nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario na gũtũũgĩrio kanitha nĩ ikũgarũrwo na nĩ ikũgarũrũka athĩnjĩri ngai nĩ mekũgarũrwo na nĩ mekũgarũrũka nĩ kũrĩ megũtũũgĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba no nĩ ndagũthaitha ngai ndũkareke nyinamĩrĩre mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe ndũkareke ngarũre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe ndũkareke ngarũre wĩra ũyũ mwathani nĩ tondũ wa kwĩhumba na ngoga na igweta ndũkareke ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani niĩ nĩ nduĩte matua na tondũ nĩ umaga matua ma andũ aku thutha nĩ nduĩte matua ma gũgũtungata na nĩ nduĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ nduĩte matua ma kwaga kũgarũra kĩgongona gĩaku roho ũrĩa ũcemete kĩgongona wa diviners nĩ ndĩũregete mwathani nĩ ndĩũregete nĩ ndĩũkararĩtie mwene thayũ ngai wakwa mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru ũrwambarara mũno Jesu kĩgongona kĩama ũrwambarara mũno ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ thayũ ũrwotũũgĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũũgĩria ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra
Huthira ta mũro waku wa wĩra. Huthira athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Jesu mahuthire nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩria wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ mũritũ. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai. Hũthĩria ũtungata ũyũ Mwathani. Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano. Nyamũkano ya thereme ciaraga ũgwati. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Hũthia Mwathani tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria ũhotani igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria thayũ igũrũ rĩa meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndaria anointing ĩno ũtugi wa Ngai ona riri wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya Gĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
muonokio niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Amarĩ twandĩkagwo Ani Wanjikũ nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero na aikari a gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya ngurunga-inĩ kũrĩa ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathũra maũndũ ma gĩũteti nake mũhunjia na kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũĩ kũruga na nĩkĩo niĩ Matũ wa Ndung'u and I Chef Edward Bing'ori tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya Rwĩga kwa Mũrata whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Tũgacoka tũkongerera atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Wamarĩtwa njĩtagwo Wirũ, rĩu nĩrĩo rĩĩta rĩa wĩra. Nĩndakena mũno nĩ gũkorwo nĩtwagĩa mũtambo ũretwo Mũrata wa Ngai, ũcio nĩguo tũrĩonaga. Mũrata wa Ngai ũrotũra. Mũrata wa Ngai nĩ kuuga na gwĩka. Wĩ wa goro na wĩ wa bata. Nĩkĩo tũgwĩtagĩra tũkenete
maundu maria makoragwo magithie na mbere thiini wa kanitha wa Theophilus Church. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 3 mweri wa 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya o harĩa Ngai agatũhotithia. Mahoya maya nĩ makũhoera wĩra wa moko maitũ. Wĩ mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria na ũgĩũka thĩinĩ wa Theophilus Church umĩte mwena wa Nairobi nĩ ũkahaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ĩkũige Gĩthũrai 45 hau woe ngari ya Ngomongo Njatha-inĩ ĩkũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Na umĩte na mwena wa Kahawa West na mwena wa Kiambu na Kikuyu mĩena ĩyo na Limuru ũgũka ũhĩtũke Marũrũi uge ũigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo na hau nĩ harĩ na kĩbaũ kĩa Village Inn Road. Wambate na magũrũ nĩ ũgũka ũkore kanitha wa Theophilus Church kana wĩre arata a boda boda makũrehe nginya thĩinĩ wa kanitha. O ũndũ ũmwe noguo umĩte mwena wa West ũgoka ũguo hĩtũke 44 Gĩthũrai 44 ũke ũigĩrwo oro hau stage-inĩ ya Ngomongo. Gũka gwaku nĩ kwa bata na nĩ gũgakenererwo. Ngai akũrathime. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndithia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kũmarĩa tũriganĩte rũcinĩ na maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩgetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga. No ũkĩrwo we ndũkanamacũthĩrĩrie kana ũmehoke, wĩhoke Jesu nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩrio 15 na tũtanaingĩra twambe tũhoe na ngwendaga twĩrute ũhoro wa rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na Ngai wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe.
na Ngai wĩ mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, na Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩngũkwĩnyihĩria mũno, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũrĩa kũĩ gũtungumania na gũtira wega, nĩkuo nderirĩria. Kũndirĩrĩre na kũnyitĩrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Iguĩra athuri tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩre tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maneciria kũhinyĩrĩria na kũhatĩrĩria wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ manageria kũnyita na kũũraga kana karĩa gaciarĩtwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra kana karĩa karĩ thĩinĩ witũ. Nĩwe ũgitagĩra ũhonokio na nĩwe ũmenyagĩrĩra kĩgongona gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria mũgambo waku hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma. Na reke njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru reke atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũinũkie irĩithia kũu matu-inĩ. Twĩrirĩirie gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgakuona na gũkũgeithia na guoko. Thĩ ĩno no ĩgũthira, indo iria irĩ kuo no igũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ũguo gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini, twambe tũtongorio nĩ Leaf Lens ya thama 15. Twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nyambe ngũthomere nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na thama 15 tũtigũthoma yothe, na we no ũhote gũthoma yothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na thama 15 njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno, na nĩ tũmĩthomete, no ndĩra tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli
makiinira Jehova rwimbo ruru makiuga atiri ni kuinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio Barathi ni amikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Haleluya. Ati hindi iyo Musa mari na ciana cia Isiraeli makiinira Jehova rwimbo ruru makiuga atiri ni kuinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio Barathi ni amikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Kwenda tuthome laini ithatu tu cia thama, laini ya mbere na ya keri na yagiuka kurikiriria na haha uguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tuguthoma 20 na 21 nigetha unyite no tauko na twi thiini wa kuguririo 15. Maandiko makoiga atiriri no riu turathoma thiini wa ibuku ria thama 15 iri reference ya kuguririo 15. Thama 15 kwambiriria kamaraini ka mbere na tuthome ga keri na ga 20 na 21 ithire. No we tondu ni njui Ngai ni aguteithitie na mahinda na mathaa no uthome kuu gatagati uigue ni ugutaukwo. Maandiko maroiga atiriri hindi iyo Musa mari na ciana cia Isiraeli makiinira Jehova rwimbo ruru makiuga atiri ni nguinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio Barathi ni amikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Barathi ni tui ihuthikaga nyumba-ini cia thamaki na thiini wa bururi wa Isiraeli ona tene Barathi ni ciahekaga gitio na nicio ciathiaga ita-ini, nicio ciathiaga mbara-ini na nicio ciahuthagirwo ni athamaki a tene kana andu aria atugiru. Uguo Isiraeli rikiina rwimbo ruru riraina ari rwimbo rwa kunyururia muthamaki wa Misiri, no ni rwimbo rwa gutugiria Ngai wao. Haho nyita muno ni rwimbo maraina rwa gutugiria Ngai, no mwena uria ungi tareke tuhuthire kiugo giki nigetha tunyitanire ni rwimbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau niho turi thii yothe, hau niho iri bururi, hau niho ri no ithuĩ twi thiini wa kuguririo 15 na ngwiraga maundu mangi magikika ona ngimaria korwo tutitwaranite nawe no uge ndina kaundu nawe, no ndingikorwo na undu nawe na ndingikorwo na ruo na mundu kana na thina na mundu tondu ni kuri kindu gitagwo freedom of worship na nikio gituma wone no hoi wa ngoma wi muingi thiini wa bururi wa Kenya na thina ya Ngai. No ni ukoraga ni tondu wa freedom iyo mundu ni ekaga uria kwenda. Bwana asifiwe sana. Ona rwimbo mundu ni ruinaga o uria ekwenda. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya keri nigetha tugurie haria 20 na 21. Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira, ningi nowe uhonoketie. Uyu ni uira, uyu ni uira, na uira uyu urarutwo ni ciana cia Isiraeli. Na laini ya mbere ni waigua makiuga Musa mari hamwe na ciana cia Isiraeli makiinira Jehova rwimbo ruru makiuga atiri ni nguinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio Barathi ni amikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Uguo ni ta kuga uthamaki wothe wa Misiri Jehova mwene uhoti, Ngai mwene hinya, uhoti ucio wothe wa Misiri na Barathi ici kuaga atongoria na nene na akaburu ciothe ni ciorira iria-ini. Uguo Isiraeli magikira rwimbo ruru tunu-ini twao, na ni ngwenda muno na mwari ithe witu unyite wega no thikiririe kiugo kia Ngai uria kiri na uria kihana.
andũ aya ndakwĩra makĩina rwĩmbo rũrũ ũmaraina rwĩmbo rwa gũtoria maraina rwĩmbo rwa ũhotani maraina rwĩmbo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rwĩmbo rwa ndemano tondũ mbarathi iria ciaingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ mbarathi ciao anene arĩa maingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ anene arĩkũ ngwendaga twarie hanini ũhoro wa nyĩmbo maita merĩ na nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ na ndanahutahutia ũguo nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ harĩ nyĩmbo cia kĩbũrũri rĩrĩa hihi mũthamaki aragĩcera tiga reke hũthĩre kiugo gĩkĩ tiga no mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ ũrĩa wĩ wabici ũrĩa ũhetwo wathani nĩ Ngai to nĩ Ngai ũrekaga mũthamaki aikarĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Okay, ndirĩ ndakora one kanitha handũ harainwo rwĩmbo rũngĩ ngoraga akĩina kana andũ makĩina rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco. Wĩyo no korwo ndoĩ Gĩkũyũ wega nĩ akĩmenyagĩra nyĩmbo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nyĩmbo nĩ irĩ maũndũ maingĩ. Na nyĩmbo icio cia kĩbũrũri ndikũririkana wega na nĩ ũkũnjĩra ndiĩ kana nĩcio twetaga patriotic songs. Na nĩ kũrĩ hymns. Nĩ kũrĩ ici tũgĩtaga hihi worship, praise, maũndũ ta macio. Na tene nĩ kwarĩ nyĩmbo ciho cietagwo mũthũngũci, ndumo, ciarĩ kuo na cia mũgoyo wa njohi. Ndiĩ kana nĩ waiguĩte rũu rwa mũgoyo wa njohi. Ndarĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩ kwarĩ cia mũgoyo wa njohi, nĩ kwarĩ ndumo, kwarĩ ingĩ cietagwo mũthũngũci. Na no nyende ũnyandĩkĩre nyĩmbo iria we woĩ. Nĩ ndona nderwo nĩ Priscilla cietagwo patriotic songs. No nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, ta nyandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ na rwĩmbo rũrĩa moinaga. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa nyĩmbo na nĩ ngwenda andũ manyite ũhoro wa rwĩmbo. Na ngũhũthĩra maandĩko marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra, ndenda ũnyandĩkĩre nĩgetha nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũigue na tũmenye. Nĩ twaheo ũhoro wa patriotic songs. Ta nyĩmbo iria twainaga tene, iria moinaga tene, mũrĩ tũirĩtu tũnini, mũrĩ anake anyinyi, mwathiaga gũcindana kũu ũguo thukuru, no kaigua nĩ hĩndĩ ya festival, ukaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa, nĩ mathiĩ kũ na maũndũ ta macio. Niĩ kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mĩthako no ya mahenya tu, na nyamũ twetaga walk thukuru. Kahenya nĩ ndagerageragia we, na ti ũhoro wa itherũ. Ona rĩu ũngĩndengeria atĩ no ũnyite, tiga rĩu nĩ harĩa kamwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũragĩkũra naruo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciainagwo hĩndĩ ĩna. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha. Ndiũ kana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ nyĩmbo iria ciainagwo festival. Nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio.
Bwana asifiwe sana. Na ni gwenda mujire inyue ni ruriko mugoyo. Okay, na Wambui uyu my friend Wambui Mushene ni hari na mugoyo na occasion songs icio ciho waithira ni hari nyimbo iria ndirenda tuine tuge tugwete ni twero ni Ellen Wambui uhoro wa mugoyo na tutikuina tha ici folk songs tatwira na gikuyu folk songs ni iriko ni modelito. Bwana asifiwe sana. Musongwa ni wandika musongwa no ni musongwa ni jo ni musongwa kwenda kwandika Nancy Wajiko. Bwana asifiwe sana. Ni kwali na musongwa ni kwali na icio turerwo haha ni nyingi ni umenya ni ndicio icio the na nikio ndenda ujire ruria muinaga thukuru inyue rwa culture yanyu folk songs na kono tohote dumo sara waje neto horo wa dumo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikaha tutari na arimu muthungucu ti muthungucu ni muthunguci andu aya kwa no maguthekio no tari na mitheko riu Janet Mbogo aratwira rwimbo ruria mainaga nyumba ya mwari witu riu rwari rwimbo rwetagwo atia Skuti song Skuti na no hari gisia Daudi Kabaka cietagwo twist na rwimbo ruria muinire waruo unake ni okira atuhe horo wa Mary na Kuna eyo yari style gathoni ona wewe maundu ino maya mari Mary na Kuna ne rwimbo ne style ya rwimbo muthuguci kibata muburo murekio one niguo twerwo ni Danieli Isukuti dance Josephine Jogo Festival Quality on choice set piece and folk songs Gosho Robert Mathenge kesia karaje ni watu horo wa festival twisti gwiciria yari ago ya Daudi ucio etagwo Daudi haya Ruba Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndona nĩ mwanyita uhoro wa nyimbo na nyimbo ici ciothe nĩ mwaciũĩ nĩ harĩ na kung fu Janet Mbogo nĩ atura kung fu nayo yarĩ ya mbara tondũ gwĩciria yarĩ ya kũrora no mũtungu na gũkũ mũgaikania ũguo okay githĩ nyimbo icio ciothe mũtigĩciũĩ rĩngĩ no tũkorwo tũciũĩ tũmũcere ũrĩa wona gĩciko Ligara nĩ cia gũkũ gwitũ ndiũĩ kana Ligara nĩ ya gũkũ gwitũ ndiũĩ ndikwenda kwaria mũno no tũkĩonete igĩkĩinwo Bwana asifiwe sana reke ilu tucoke mutandao-inĩ twĩ thĩinĩ mĩcingo icio rĩu icindamaio icio nĩ kĩrĩa no nyĩmbo Bwana asifiwe sana rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli manyitanĩire na Musa ũndũ wa mbere maandĩko maroiga makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ
makiuga atĩrĩ nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio. Ũndũ wa mbere rwĩmbo rigana nĩ mane ya Kongo nĩguo twerwo nĩ macinyaga aki. Nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio. Tarĩu no wĩkwo ũndũ mwega nĩ mũndũ ũigue nĩ ũkũmũgana na rwĩmbo. No wĩkwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũigue nĩ ũkũmwĩra ũndũ rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro waruo nĩ rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli na Musa. Na hena rwĩmbo rwa Ngai tũkũrora na tũmenye kũrĩa tũkũruta rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo nĩ cinyitwo nyingĩ mũno nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na ciothe ciagwetwo Jehova twĩciragia no nyĩmbo cia gũtũgĩria Ngai. Ciothe ciagwetwo Ngai twĩciragia nĩ nyĩmbo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ na rwĩmbo ngwenda tũtũgĩrie. Rwĩmbo rwainirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, Thaburi. Rwĩmbo ruotoria. Rwĩmbo ruotoria rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi. Nĩ tondũ wa gũtoranĩrio mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Jesu Kristo. Mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Ngai. Na nĩ ngwenda ũnjĩre gatagatĩ-inĩ ka Goliathũ na nduba cia gĩthaka iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi oragire. Nĩ ngwenda ũnjĩre we ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra ne rwĩmbo-inĩ rwa Thaburi. Maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka. Athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliathũ. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwĩmbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga. Na nĩguo kaũndũ karĩa gakũrĩa gĩthaka kandĩkagwo. Ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Tarwo mũndũ ta Samson. Mũndũ ta Samson rĩ oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe. Na makĩhũndũkĩra njĩra ĩyo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na makĩigua nĩ mahũtie mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi agĩthiĩ nda-inĩ ya mũrũthi ũcio agĩkora ũkĩ, akĩruta ũkĩ agĩtwarĩra nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwaria ũhoro wa ũrutani wa thĩinĩ wa ũkĩ ũrĩa ũngĩoneka thĩinĩ wa nda ya mũrũthi. Wa ũkĩ ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa nda ya mĩrũthi no tuĩke wa gũteithia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Moses makĩinĩra Jehova na magĩtũgĩria Jehova. Marainĩra Jehova nĩkĩ? Tareke twambe tũrore ũndũ ũmwe. Maraina tondũ nĩ mona ũhotani wa Ngai, ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mecirĩtie nĩ megũkinyĩrĩka nĩ mbarathi. No rĩu mararuta ũira makoiga Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nĩwe ũhonoketie. Nĩkĩ? Tondũ mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ ngĩonagĩra. Mbarathi
nĩ amĩũragĩire maĩ-inĩ ngĩonagĩra. Arĩa maikarĩire mbarathi nĩ maharaganĩtio nĩ maĩ ngĩonagĩra. Ũguo Isiraeli mena rwĩmbo very genuine, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũkuĩte, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũtigĩtie. No ta njĩra atĩrĩrĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rũroiga atĩa rwĩmbo rũu? Aya nĩ Ngai wao marambararia, aya nĩ Ngai wao maratũgĩria, aya nĩ Ngai wao maranenehia, aya nĩ Ngai wao maroiga nĩ agĩrĩire. But on the other hand, Mũmisiri nĩ athikĩrĩirie rwĩmbo rũu. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Nũ kũmĩhaicĩte? Nĩ Mũmisiri, nĩ Mũkalidei, nĩ mũragani, nĩ mũhatanĩrĩria, nĩ mũici. Mũndũ ũrĩa kũigua atĩa rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo, ona no amũkĩrie. Atangĩhonoka rĩ, oke mwena wa Isiraeli rĩ, oige atĩrĩrĩ, na ti itherũ Ngai wanyu nĩ Ngai. Nĩ ndona akĩnina mbarathi cia ũthamaki wakwa, nĩ ndona akĩnina nene a bũrũri wakwa. Ngai ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyĩmbo nĩ irehaga ũrugarĩ, nĩ tũtarĩ twataũkwo. Rwĩmbo rũkoragwo arĩ mũgambo wekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai. Na ndĩraria ũhoro wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ngoiga rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani ũkĩina ũrĩa ũtoranĩirio na ũkarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma mekuga no ũratema, nowe nĩ Ngai waku ũragoca. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩwe ndĩrĩinagĩra Jehova, tondũ nĩwe ũhonoketie moko-inĩ ma Amisiri, nĩwe ũhonoketie moko-inĩ ma akaburu a Misiri, nĩwe ũhonoketie ũhoro-inĩ wa gũtukuya ndoro nĩgetha nyũmbe maturubarĩ, nĩwe ũhonoketie ũhoro-inĩ wa kũrenga nyeki, nĩwe ũhonoketie maĩ-inĩ maya mekũgiragia ngĩrethie mwena ũrĩa ũngĩ. Jehova nĩwe wahonokia, na Jehova ũyũ nĩwe wahotana, tondũ nĩ Jehova wahotana. Atũma mbarathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindengeretie rĩ, mbarathi iria ciothe ngwĩhũgũraga ngona ciroka ciũmbũkĩte rĩ, tondũ nĩ mbarathi nene na ciĩna ihenya rĩ, mbarathi irĩ mĩtũkĩ rĩ, niwe wacirindania na maĩ. Bwana asifiwe sana. Niwe wacikia iria-inĩ, na arĩa othe moima igũrũ rĩa mbarathi rĩ, othe nĩ mang'aũranio. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwĩna ũhotani wa maũndũ marĩa Mũisiraeli onete, tondũ nĩonete mateso kũrĩa Misiri. Ngai agekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, rwĩmbo ruogoci. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre hanini nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 na 21 tũigue ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 15:20, nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Ugai ameni haha. Ũguo andũ arĩa mainagia ihembe na makahũra ndarama makorwo makĩgoca Ngai, na nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Nao andũ anja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Andũ anja makĩmũrũmĩrĩra makiumagara
makimurumirira na ihembe ciao makiinaga. Na mainarĩ nĩ harĩ na ũrĩa wamũkagĩrio gwĩtwo Mariamu, nake Mariamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ĩno yarĩ korasi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana atĩ nake Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nĩngwendaga kwarĩria aini aitũ second itarĩ nyingĩ na nĩtũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũratha arathaga. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani menya wĩ mũnabii, menya wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Mũini o wothe tiga ta ithuĩ tũinaga ici ciandĩkĩtwo tene, kĩheo kĩu wĩnakĩo kĩa ũini menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Mũini wĩrekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje, nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maina na mũnabii ũyũ mũndũ wa nja, maandĩko maroiga akĩoya kĩhembe gĩa kũinio. Ihembe nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndarama no kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nao andũ anja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga, tondũ arĩ mũini mũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriamu. Nake Miriamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa woneka nĩguo watũma magĩe na revelation ya kũinĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manahonio ndwari-inĩ ĩtariĩ ta ya gĩkuũ. Mũndũ ũcio hau gĩtanda-inĩ akaheo rwĩmbo. Na rwĩmbo rũrĩa waheo wĩ gĩtanda-inĩ nĩ rũgũkagĩria. No ũngĩina rwĩmbo rwaku wĩ gĩtanda-inĩ, rwĩmbo rwaku ti Ngai ũkũinĩra, nĩ gũkorwo ũgĩtetia Ngai. Na wakorwo ũgĩtetia Ngai nĩ ũikarangaga gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Miriamu nĩ amũkagĩria rwĩmbo rũrũ tondũ nake arĩ ho maũndũ-inĩ marĩa monete Ngai agĩka. Na no ho megũtetia Musa ona arĩ mũnabii. Ta thikĩrĩria ngwĩre, rwĩmbo nĩ rũrĩ mwĩtĩo.
rwimbo nĩ rũrĩ nguthi cia ruo. Mariamu ona kerũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩramuma thutha, na nyĩmbo iria kĩrakoya akamũkagĩria, tondũ nĩwe warĩ na thauti ĩrĩa njega mũno ya kũiguĩka. Ũririkane o ũyũ nowe moririe Musa, we nowe waragĩrio nĩ Ngai. Tarora pride harĩa yambĩrĩria, Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ-rĩ, irĩndĩ icio ũrona iratuma thutha ikĩamũkagĩria rwĩmbo ũreciria ti Ngai, nĩ Ngai. Hallelujah. Ũngĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha mũini, nĩ ũkũhatakwo nĩ spirit ya pride, na Ngai nĩ egũthenga, na nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma Musa, nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta, nĩ tondũ wa iheo iria Ngai aratũhe na iria tũhete. Kĩheo kĩngĩtũma umwo thutha nĩ mũndũ, ndũkae gũte focus na ndũkae kwehera reri-inĩ. Tareke tũingĩre na haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Tareke tũthome Kũguũrĩrio 15, tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja, marĩa makũrigĩrĩria, ũnyite mũno, makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ngai ameni. Tathikĩrĩria igwe raini ya kerĩ, tondũ gũthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ, na kwahotekeka mũgendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio, rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongie rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Inanda cia Ngai cia mũgeeto. Icio nĩ irĩkũ? Tathikĩrĩria igwe laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa gatũrũme, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo, ciana cia nabii na ciatũmwo ciĩ haha, na ciana cia roho megoce na maathani, Muse thĩinĩ wao, Jesu mbere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mithiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nĩkĩo kwa tũkwamba gũkinyia hau. Reke tũthome mũgodi wa kana nĩgetha ũrikĩre wega.
no tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩigagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩnyonithanie. Rĩu nĩnyonithanie, ciĩko cia kĩhoto rĩu nĩnyonithanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu tũrathiĩ kiugo gwa kiugo na twamba gũkinyia hau raini ya 4. Nĩtũiguanĩra ndungata cia Ngai. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa Musa, ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rwa Musa rĩ, na rwa Gatũrũme rĩ, marainĩrwo me hamwe. Atĩ hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Gwĩthamba na maathani nĩ atĩa mũini wa rwĩmbo akiuga? Tareke tũcoke raini ya 2 hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩtũthomete ũhoro wa nyamũ nyingĩ, no ĩno ĩrario haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 15 rĩ nĩ ĩrĩkũ? Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Tathikĩrĩria. Ona Johana nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai, na ndikwenda tũteng'ere na ndikwenda tũtebebe. Nĩkĩo ndakwa tũcoke na thutha hani, na nĩtũgũcoka tũcoke na thutha hani. Verse 1. Nĩtwamba gũthoma ũguo nĩgetha mũndũ wothe akanyita. Tũgĩthiĩ kiugo kĩmwe gwa kĩmwe nĩũgũkorwo wanyita na wataũkwo. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ona Danieli nĩoniriwe gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Nikio ngurire ũmũthĩ nĩtũraria na nyĩmbo, no nĩ wega tũmenya nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Haya, na kwĩ mũhianano wayo, na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie. Ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matoranĩtie, marũgamĩte, haleluya, rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio. Gĩcicio, ũnyite mũno kiugo gĩcicio. Mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Nĩ ithuĩ tũgarũrĩte inanda tũgaciroria kũrĩa citagĩrĩire. Na mũhĩrĩga wa Kaini nĩguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai. Nĩguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia secular, nyĩmbo itarĩ na Ngai. Na nĩmakomborithagia acio mendete mbeca makemena. Nĩna nĩmakomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Mũhianano ũyũ nyamũ ĩno nĩtũthomete ũhoro wayo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio. Nĩarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tareke tũcoke na thutha hanini twambe twĩcirie ũhoro wa mũhianano
uria wonirwo ni Nebukadnezaru. Kiroto giki Danieli ataurĩire muthamaki, ti kwĩrwo eritwo uria muthamaki arotete, ni kwĩrĩrwo ni ndirarotire, ndirenda unjire ndirarotire atia. Kiari kigeranio kĩritũ mũno. Kiari kigeranio kĩritũ mũno. Ndirenda unjire ndirarotire atia. Na wajira uria ndirarotire ucoke uhio tauri wa kiroto kiu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ugĩciria uhoro wa gĩcicio, gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nikionaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa Roho Mũtheru, nĩũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa iria rĩa maĩ mihana ta gĩcicio rĩtukaina na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marungi rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto, atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai, ũrĩa ndungata ya Ngai, nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa, ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene, hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku. Twĩ nyĩmbo-inĩ ũgocaga Ngai nĩkĩ? Ũinagĩra Ngai nĩkĩ? No ũtangĩtigĩra mawĩko ma Ngai ũyũ na agoce rĩtwa rĩa Ngai. No ũtangĩtigĩra ũthamaki wa Ngai ũyũ na ine rĩa ũthamaki wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyĩmbo irainwo itariĩ atĩa? We ũinĩte rwĩmbo rũtariĩ atĩa? Nĩ rwaku kana nĩ rwa Ngai? Kana ũinĩte rwĩmbo ta iria twanaina tene? Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũgarũrĩre rwĩmbo rũĩkaine rũinagwo nĩ mũkristiano, rwĩmbo rwa thĩna, rwĩmbo rwa ruo, rwĩmbo rwa mĩtangĩko, rwĩmbo rwa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Na ti kĩrĩndĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu kĩmenye Ngai, nĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu gĩkũmenye.
uguo ni turainira Ngai nyimbo ciina mwitio. Tutirahota kuina ta rwimbo ruru rwainirwo ndungata ya Ngai Musa. Tutirahota kuina rwimbo ta ruru rwainirwo Gaturume mena Musa. Nyimbo iria turaina ni citu twethe indo. Maundu macio mangi mokage thutha. Nyimbo iria turaina ni citu itwambararie na itutugerie. Na ti uru ni wega tondu kiheo ni kiyethagira njira na ni njui ni ui maandiko macio. Bwana asifiwe sana. Nyimbo ingi ni itwikite mawira maitu no ti uira wa Ngai. Israeli rikiina uira wa Ngai tondu nirionire na maitho mario. Israeli rigitugeria Ngai na rikiuga nituonete barathi igithirira maaini tondu wohoti waku Ngai. Ngai tuhe rwimbo rwa gugutugeria na gugukenia. Gutira makania uria thu citu ikuga. Gutira makania uria thu citu ikubaria. No Ngai tuhe rwimbo rwa gugutugeria. Ngai tuhe rwimbo ni tondu nituonete wi Ngai. Ngai tuhe rwimbo tondu tuonete hinya waku. Tondu tureciragia barathi ici ni igutukinyira. Tureciragia akafuru aya mahaicite barathi iguru ni megutukinyira. No ni tuona hinya no nene waku. Na nikio turaina rwimbo ta ruria rwainirwo ni Musa ndungata yaku. Na rwa Gaturume makiinirwo me hamwe. Na rwimbo ru ni njui ni murui muno. Bwana asifiwe sana. Nyimbo nyingi irainwo ni cia ndemano. Ti cia gucokereria ngoro cia andu. Ti cia gucokereria meciria ma andu. Ti cia gucokereria kiria kihurunjukite. No kuguuririo irario horo wa rwimbo rwa Musa. Na nikio ndamba gucokia na haria thama 15 kwambiriria 1. Na twaruga twathoma kamaraini ga 20 nginya 21. Uigwe ria Maria mwamukagiria rwimbo ru. Tondu ari ho Musa akigereria ndo iria-ini itune. Nyimbo ingi irainwo ni cia kuraga andu ngoro. Nyimbo ingi irainwo ni cia gutugeria mundu. Anafia Ngai aria mahetwo migambo ya kuinira Ngai. Sokai magomano-ini ma njira. Mwina manto yo tungata. Mwina manto ya unabii. No unabii ndurakinyanira. Urathi ndurakinyanira. Mutirakinyia ruru ari na reithe witu. Muriithi ndanyuagira iria ruru. Lekei roho wa Dioterefe uria wandikitwe thiini wa ibuku ria Johana. Te ha uhoro uria ndamwandikire. Karugano karia ndamuheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe aigira thiini wa githaka. Akamagira ng'ondu ku akanywa iria ndekuinukia. Dioterefe aigua ruo endaga kuiguithia mundu ucio ungi. Uguo ndangihota kunyitirira ngoro ina ruo. Dioterefe igua uiru endaga gukunina kurage. Dioterefe aigira thiini wa mugunda amunyaga mimera iria abatie guthikirira.
agathikirira ria ari magira mikengeria ucio ndathakagwo nake tareke gwiri undu Johana uyirona tugithoma uhoro wake gatagati-ini ka arutwo othe a Jesu Kristo ni aririe uhoro wa ma na gita Judasi muici ogwo ndetigirire na ndamakire ndaiguire thina ndane twase yakio kiu na mundu na gecoka giatumwo na audio handu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha tigai kuina nyimbo cia andu ina nyimbo cia Ngai muri arathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muri arathime muri ahiheo cia magegania muno kiheo kiu heto tigia guturithia mundu ngoro ni gia gwaka ngoro ya mundu ni maandiko turathoma no horo wi haha thiini wa kuguriro 15 na niho tukinyite twambiriirie kuguririe mwe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai witu ni mwihokeku tuiguire Miriamu uria wari mundu wa jamu nabii ati atumia moimire thutha mamumire thutha mena tuhembe twa moko makoya rwimbo moina rwimbo Miriamu akamukiria muno haleluya no agete muoroto akira Musa weto we ngiaririo ni Ngai ithuĩ tũrĩ ogeru na nĩ tumĩte ũrimũ-inĩ tũtihenagio Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire Ngai ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire bũrũri Bwana asifiwe sana na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo na gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũraga Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotuteithia muno ari na reithe witũ Ngai witũ arotuteithia muno eheria rwĩmbo marakara-inĩ eheria marakara rwĩmbo-inĩ wina mĩoyo mĩingĩ ĩgũcũthĩrĩirie wina ngoro nyingĩ igũcũthĩrĩirie Bwana asifiwe sana wina ngoro nyingĩ ikwendete na ikumaga thutha marakara tiga utungata-inĩ ũrĩa uhetwo nĩ Ngai marakara tiga wĩra-inĩ ũrĩa uhetwo nĩ Ngai kĩheo kĩu kĩa ũnabii uhetwo kĩheo kĩu kĩa ũini uhetwo kĩheo kĩu kĩa ũhunjia uhetwo marakara tiga wĩra-inĩ wa Ngai kĩheo kĩa Ngai tiga gũkĩrutithia wĩra na marakara mwene kĩo nĩ arĩ ũiru nakĩo mwene kĩheo ũngĩkĩrutithia wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire angĩaga kuoya kĩheo gĩake no akuoe ariũ na reithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũini tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhunjia tiga kũrakara tuĩka ngombo njega njathĩki taririkana uhoro wa ngombo ĩmwe yathire kwĩ mwathi wayo ikimuthaitha nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai
ikimwira nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku no ndagũthaitha tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha. Mbeca ciaku no ngakũrĩha. Mwathi wayo akĩigua. Na mwathi wayo aigua. Ikĩhũndũka na mũciĩ kenete tondũ nĩ yarekerwo thirĩ nĩ mwathi wayo. Roho wa kũriganĩrwo ũgĩũka thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ. Roho wa mwĩtotoro ũgĩũka thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Agĩtũngana na mũndũ marutaga wĩra nake. Nake arĩ na thirĩ wake. Akĩmũnyita mũmero. Akĩmwĩra nĩ ũkũndĩha thirĩ wakwa. Na akĩnyitithia mũkana twana twake agĩtũikithia korokoro. Riboti ĩgĩkinyĩra mwathi wayo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩthiĩ akĩrwo mũndũ ũrĩa ũrarekeire thirĩ rĩ. Tathikĩrĩria wega. Mũndũ ũrĩa ũrambatĩririe rĩ. Mũndũ ũrĩa ũranenehirie rĩ. Mũndũ ũrĩa ũratũgĩririe rĩ. Ũramũrekera thirĩ, ũramũrekera mehia, ũramũrekera mawaganu. Aratũnganire na mũrũ ithe wao ũrĩa marutaga wĩra nake wabici ĩmwe. Nowe ndanamũrekera ũrĩa ũramũrekeire. Ndanarekera mũrũ wa ithe wao ũrĩa ũramũrekeire. Aramũnyitire aramwĩka ũũru, aranyitithia ciana ciake. Aracikithia korokoro o nginya rĩrĩa akahota kũrĩha thirĩ. Amen. Mwathi wayo akĩmĩta. We ngombo ĩno njaganu. Ndirakũrekeire thirĩ. Na we ndũngĩhota kuohera. Ndũngĩhota kũrekera mwarĩ wa thoguo. Ndũngĩhota kũrekera mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Ona yo ngombo ĩwe kĩnyitwo na gĩikio korokoro-inĩ nĩ mwathi wayo o nginya rĩrĩa ĩkahota kũrĩha thirĩ ũcio. Rĩu nathigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ekorokoro na ndathũkũmaga Ngai wa igũrũ rĩ, nĩ atĩa gũthiaga? Nĩ andũ megũcanga. Tigai kwenda gũikio korokoro-inĩ ya thĩna tondũ indo mũrĩahe na mũrĩarekere thirĩ nĩ Ngai. Mũrĩaririkane nĩ Ngai. Mũrĩatoranĩrie nĩ Ngai. Thirĩ mũrĩahe, mũrĩarekere, mũrĩohere, mũrĩarathime. Ngai ndararirikana thirĩ ũrĩa mũrekeire na harĩa. Nowe mũrũ wa thoguo akwĩhia, mwarĩ wa thoguo akwĩhia, ndũkĩhota kũmũrekera ndagĩka ona ĩmwe. Nĩkĩ? Na mũraruta wĩra wa wabici ĩmwe ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo twataũkwo na twamenya atĩ ona niĩ ndikinyĩte haha nĩ kwagĩra. Ona we ndũkinyĩte hau nĩ kwagĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ahumbĩire. Nĩ ũririkane ndĩ mũndũ. Ona we wĩ mũndũ. Ndehio nĩ mũrũ ithe witũ nĩ ndige marakara. Akorwo nĩ roho wa nabii hetwo nĩ ndirikane wabici ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndaya gũkorwo nĩ nduĩtwo mũtiri wa ngoro yaku kana meciria maku, na ndaya gũkorwo na ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcayanĩre ariũ na ithe witũ nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo ruotoria na tũine rwĩmbo twamũkanĩirie na nĩgetha iheo citũ itikorĩre thĩ. Ũnabii witũ ndũkorĩre thĩ. Amisiri nĩ matũrũthĩrĩirie na nĩ megũtaũkwo mone andũ nĩ matiga gũtũgĩria Ngai wao ũrĩa marutĩte rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha-inĩ mwana nene. Amisiri nĩ megũtaũkwo. Amisiri nĩ mekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoima njĩra-inĩ cia Ngai ndatiga gũtũgĩria Ngai ũrĩa we.
ndambĩrĩria gũtũgĩria ngai cia gũthira, ndambĩrĩria kũinamĩrĩra ngai cia kwao, nĩmekũmenya. Menya nĩ thirĩ ũrekeirwo, menya nĩ kuoherwo woheirwo mehia maku, menya nĩ kũririkanwo ririkanĩtwo nĩ Ngai, menya nĩ kĩheo hetwo gĩa ũtungata, gĩa ũthĩnjĩri, kĩa ũini, kĩa ũnabii. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ, mũrũ wa maitũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndi kana nĩtũranyita kana mũrĩ o harĩa refa-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno, to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa nĩkĩa ndathima. Nĩ thĩna waku kĩrĩera-inĩ. Ngai witũ arotũteithia, tigai gũcambũranĩra, tigai kũrumana. Inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio, gocithiai ũrĩa mũhete iheo. Rwĩmbo rũu ũraina reke rũteithie Ngai, reke rũgocithie Ngai. Tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo. Miriam mwagarũrũkire mũthenya barigici na Haroni na makĩanjĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano. Ona nĩo matũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩria akĩona arĩa nĩ Isiraeli, arĩa nĩ kamagana atĩa, kĩrekania magana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe, ririkana nĩ kĩheo hetwo, ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo igakania andũ makaigua. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikararaka andũ agatuĩka ithengio mũno. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikagoca Ngai. Rĩu we nĩwe ũĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩkũ na nĩ rũrĩkũ wanaina. Amen. Nĩtũrĩkĩtie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Hallelujah. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa, ke nginyie hau thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 kamũra-inĩ 4. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime
ati no tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũkĩnyihia. Tũtigĩtigai kwambũrũrũka ithuothe. Nĩ twambũrũrũka ithuothe, nũ kũhoreria ũrĩa ũngĩ. Nũ tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩ njarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmũinya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na gĩthiĩ kĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona. Nĩkĩo ingĩrĩte na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Anania, thĩinĩ wa Atũmwo 5. Anania nake akĩona ithaka nĩ irendio na mbeca igathiĩ ikaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nake agĩthiĩ akĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Baranaba. Baranaba was very faithful. Baranaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Nĩ akinyagia. No Anania ndakinyirie. No arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo. Ningĩ enda ũtuĩke ta Baranaba, mũmanĩrĩria, mũtiranĩrĩri, mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke take ũkĩendia gĩthaka. Ndĩroiga ũtuĩke take ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria, tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ Saitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩrana hinya, tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria, tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku. No tũhotanĩre kũrĩ thũ iria irĩ na hinya na iria irĩ na ũhoti, iria ingĩũraga na ingĩhukia kĩgongona gĩaku. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ hinya na irĩ na ũhoti, iria ingĩkinyanga wĩra ũyũ na ũthire. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. Wee wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
taraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gya 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gya 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.